Mĩario no ĩikĩtio nĩ atongoria ngũrani marĩ cukuru-inĩ wa Matuga mũcemanio-inĩ ũrĩa ũratabanĩtio nĩ gĩkundi gĩa Sauti 47 kĩrĩa gĩkuruhanĩtie na kĩgĩna kĩa andũ ethĩ, bodi ya kũhũrana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na kada, o hamwe na kamĩtĩ ya ũiguithanio NCIC, kũrĩa morĩtie mbeũ njĩthĩ ĩhĩmbĩrie thayũ na itheme na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia nĩguo mahote kugunĩka mũtũrĩre-inĩ. Badala ya kutumika na shilingi 50 kwenda kuua na kupiga watu, hebu rudi uone huyu mwenzangu CEO wa Youth Fund. Ako na vijana wake katika kila sub county. Nenda uchukue hatua, upewe hiyo form, ujaze, uulize pesa shilingi 1,100 kama individual, uanze kujinufaisha na ujaribu kuinua maisha yako. Matongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kĩgĩna kĩa mbeũ njĩthĩ nĩwe Joseph Moriasi nĩ maugĩte rũhonge rũu rwĩna mbeca njiganu cia gũkombithia mbeũ njĩthĩ nĩgetha mahote kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ. We want peace in this country. Alafu unataka kijana mwenye amekuja kwetu kuchukua pesa, hiyo pesa aitumie sawa sawa. So we want sober youth. Nake mũrũgamĩrĩri mũnene wa bodi ya kũhũrana na ndawa cia kũrebia nĩwe Victor Okioma nĩorĩtie mbeũ njĩthĩ matigetĩkĩre kũhũthĩrwo nĩ ateti ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa kampeini. Badala ya kutumika vibaya, tumia nafasi yako kwa kujijenga wewe kama kijana. Mwena-inĩ wake, komishina wa kaunti ya Kwale Kutswa Olaka nĩ atũgĩrĩtie mbeũ njĩthĩ kuma gĩcigo kĩu kuona nĩ makoretwo mahĩmbĩirie thayũ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Kariuki wa Wachira.